umugisha. Amen. Ihinda rĩngĩ mwathani atũhe nĩgetha tũke tũmũgoce na tũmũinĩre nĩ tondũ nĩ mwega nake nĩ atwendete. Rĩĩtwa makwa nĩ David Mwangi wa Mbũgũ, ngenagĩra Kristo nĩ kũhonokia na kũhe thayũ na kĩrigĩro kĩa muoyo. Nĩ tũkwambĩrĩria mahoya maitũ na ũndũ wa kũina rwĩmbo namba 2 ici cia tene na no cio icio nginya cia rĩu rugaga he nyũmba njega thĩinĩ wa andũ. Tũrũgamei tũthiĩ hamwe. He nyũmba njega thĩinĩ wa andũ, no ndĩarĩ njega rĩa mbere, nĩ horo mũtheru aikaraga ahotithagie kũhoya, ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Mũthenya wa kiumia nĩ mwega, ngengere ĩgĩtana, njũkĩre na andũ akwa othe, tũkahoe na tũgathe Ngai. Ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Kũrĩ na mĩngano mĩingĩ ya andũ na ya Saitani, na ũrĩa wao ũtwaraga wega, na ũrĩa wao tuonania na Ngai. Ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Ndĩ mũtharaba-inĩ wa Jesũ ngatwarire mũrigo wakwa, wathĩnĩtie ngoro na mwĩrĩ, na ngĩheo muoyo wa tene. Ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Mwathani tũkwenda gũcokeria ngatho na mwĩhera tondũ wa gũtũrathima, gũtũnengera ihinda rĩngĩ nĩgetha tũke nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtwo nĩ rĩĩtwa rĩaku, nĩ tondũ handũ haha nĩ hatheru na nĩ haamũre. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwenda. Tũramenya nĩ thikũ nyingĩ irĩkĩtie gũthira kuma rĩrĩa twarĩ handũ haha, ona nĩ mathaa mĩrongo mĩingĩ Mwathani, na rĩu Mwathani ũtũiguĩrĩire tha na ũgatũnengera kanya kangĩ ga gũkorwo tũrĩ muoyo. Na rĩu tũgacokia ngatho nyingĩ harĩ we nĩ tondũ wa gũtwenda. Tũramenya na andũ aingĩ monete matonyete hatĩka-inĩ, andũ aingĩ makagĩa na thĩna wa ũndũ ũyũ na ũrĩa ũngĩ, andũ angĩ ona makauma thĩinĩ wa mũhuro wa thĩ ĩno, no rĩngĩ ũbanga-inĩ ũtũgitĩrĩte na ũgatwĩka wega. Kwĩna andũ manyamarĩkĩte mũno Mwathani, maiguĩre tha na ũmateithie. Teithia andũ aku Mwathani tondũ nĩwe ũteithanagia. Tũrahoya Jehova Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ, tũrathime na ũtwĩke wega, tũkĩririkana ona andũ aya maratũrora twĩ online Mwathani, tũkorwo twĩ hamwe nao tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa service ĩno. Tũrathime mahinda maya ma mĩaraho nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũiguaga. Tũigue tha na ũtũteithie. Twahoera arĩa nao marĩkia gĩthomo kĩa rũciinĩ, marĩkia kũinũka, tũrĩ hamwe nao na ũmakinyie.
na arĩa angĩ macio nao kũu njĩra-inĩ mena ngari nao magitĩre no meke wega nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩrĩokĩra marĩtwa mothe. Twakwambĩrĩria na twagũtĩĩa Mwathani tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ mũigua tha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku rĩa mũriũ Jesũ Kristo nĩtũratũrokia ngatho. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩũke, o ũrĩa wendete nĩĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa ĩkaga kũu igũrũ. Tũhe mũthenya cia gũtũigana na ũtũhe mehia maitũ o ta ũrĩa tũtwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Tũikare thĩ tũigue tũkĩnyita ũgeni nĩ nyina wa Ngatia. Amen. Mahinda maya. Karibu. Mwathani agocwo. Amen. Tukugoca Jesu, Jesu gatũrũmeka Ngai, Jesu thakame yano ĩtheragia mehia ndakugoca Mwathani. Nĩndamũgeithia inyuothe ngeithi cia wendo thĩinĩ wa Mwathani. Amen. Amen. Na njoke ndĩmwĩre Jesũ nĩ mwega, nĩaiganĩtie ngoro yakwa ĩhonoku na gũthiĩ ngĩthiaga mehia, na nĩngenete nĩ ũndũ wa Mwathani kũnginyĩria ihinda rĩrĩ, na nĩtũrarĩ handũ hwaĩ harĩa kũrĩa kwĩna thĩna gwĩtagwo kĩ, ndinamenya ũrĩa gwĩtagwo ngare, ndimenyaga matũra ma gũkũ, na nĩndaikarire hanini nja ndĩranyitwo nĩ kaya kĩmũraigua ta ndĩna homa. Nĩkĩ kũrarĩ? No mwega. Mwathani nĩatũteithirie gũthiĩ, na tondũ nĩ mamũthĩ kũrĩkia kũrarĩkaga andũ nĩmarokĩte kwa ũingĩ mũno, na Jesũ nĩarearia thĩinĩ wa andũ na nĩaragia na ngwatanĩro na andũ ake, na nĩmaramenya andũ nĩgũthiĩ marathiĩ, tondũ hĩndĩ ya mũndũ kugĩrwo ũhoro, ũngĩona mũndũ aumĩrĩte nĩ wega tondũ nĩekũrĩithio nĩ kiugo kĩu gĩkwarĩrio hau. Na ngĩikarire mũciĩ ndangĩmenya nĩ kũrathio, na rĩu tũmenyaga nĩ kũrathio nĩ gwathio nĩ ũrĩa witũra-inĩ ritũ ka mũndũ waku, no tũngĩigua marathiĩ na kũu okorwo nĩ mbara ĩyo ĩrarũa ũguo no kuona tu, no kũrĩa ũkũrĩaga wathiĩ na mbere ona ndũngĩona ihinda ya kwĩra Ngai ũndũ, no hakuhĩ nĩhonanagia mũndũ kwĩna ũndũ. Na mũndũ akoya ciana ciake kona me kũingĩrĩra na nĩ tondũ nyina ũcio nĩarenda gũkorwo arĩ kũu, na rĩu ndetiga mwana nyũmba, ũkona nĩgũgakinya mũthenya onawe gwaku kũhane ũguo. Nĩkĩo Mwathani atwĩrĩte atĩ no njũkaga, agoka na mĩrimũ ta ũrĩa warĩ na Ayubu, ona no ũkire wĩyũrie Ayubu, niĩ ona nĩnjũragia Ayubu rĩ, nĩwe warĩ na mahĩtia kana nĩ mũtumia wake warĩ na mahĩtia, nĩgetha handũ ha kũmũmĩrĩria mwĩre ona Ngai ũyũ rĩ, ĩna hihi no ũkorwo nĩ marĩ na ihinda maicaranĩtie na Ngai nenanene, onawe Ngai ũyũ rĩ, mũrume umanie no ũkue. Tondũ nĩanogire, akĩrwarire acoka oya mũcakwe kana hihi oya kĩndũ ta ikũnia kana hihi ta kĩondo kĩrĩa gĩtumagwo gĩkoma, akaumaga harĩa haitagwo mũhu. Nĩmũĩ kara ũrĩa kwahanaga mũciĩ, atĩ athiaga hau gwĩthũĩra ho nĩ ũrĩa mwĩthũ woneneire. Handũ ha mwĩre gĩa na thayũ, ĩtĩkia Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie, akamwĩra mũrume umanie nake atĩa no ũkue. Na rĩu mũndũ ũrĩa makuhanĩirie na mũndũ nĩ mũtumia wake kana mũthuri wa mũndũ, na akuhanĩirie na mũtumia wake, na rĩu ũcio amwĩra ũguo rĩ, acio angĩ nao mekuga atĩa? Na athuri arĩa angĩ mamũĩ na wĩtĩkio na matwaranĩte hihi mũno na marĩ na ũira wake, nĩ mwĩtigĩri Ngai, nao magoka makamwĩra ona nĩ wĩhĩtie,
ona mahĩtia maya maku ona nĩmo maratũma ũrware ũũ, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrandũmarĩte ĩno arĩ mwega, ona Ngai atamũrakarĩire. Rĩu ũcio nake nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩ. Ndĩreyũragia atĩrĩ, wĩtĩkio wakwa-rĩ, ingĩgĩa na andũ a mũthemba ũcio-rĩ, no hote kuga ta mũthuri ũcio atĩ niĩ ndaciarirwo ndĩ njaga na ngauma thĩ ĩno ndĩ njaga itarĩ na kĩndũ, kana ciana nĩ ithire, kana maũndũ nĩ mathũke, o ũrĩa ndokire nĩguo ngathiĩ kũrĩ ũrĩa wanyũmbire. Ũcio nĩ ũira mũnene mũno. Owe korwo ndĩguo ngiuga atĩ, ugaga atĩa rĩrĩa kaũndũ gagũkora? Njugaga atĩa niĩ rĩrĩa ndathikĩrĩria maũndũ ũrĩa matariĩ-rĩ, njugaga atĩa? Ona ũcio wekirwo nĩ ũguo, nĩ mĩtugo ĩrĩa yake mĩũru ndakindagĩria hamwe, ona ũguo ũgathũkia wĩtĩkio kana wĩra waku ũrĩa wanaruta kuma hĩndĩ ĩrĩa wahonokire. Mwathani agocwo. Atĩ ona andũ magĩũka ta hĩndĩ ũkũrũkĩtwo mũno-ĩ, ona makĩiga kiugo kĩa Ngai-rĩ, ũrĩa aratũma kũiguo-rĩ, ti arĩa nĩehĩtirie na nĩethũkirie, no gũtirĩ kũndũ arathiĩ, na nĩ mũndũ ũtũrĩte nyũmba yake, na gũtirĩ kũndũ arathiĩ, nĩathũkirie maũndũ make mothe, nginya ciana nĩathũkirie. Bwana aihũrie. Ithuĩ tũtirĩ haha ũhoro wa gweterera andũ makoragwo nĩ gweterera ndagĩka igĩrĩ mana. Gweterera muoyo tũgweterera ndagĩka cigana? Tũkaremwo. Mũndũ akauga ona Ngai ũyũ ngũrĩa ĩno ona ya gũkua ĩnorire mũno. Ũgekĩra mwĩrĩ na ĩkanunga ũkaigua Mwathani agocwo. Tũtũragio nĩ kiugo gĩkĩ kĩhana mũtũgĩtĩre. Ona arutwo-rĩ, maheirwo ũhoro nĩ Ngai makĩheo makĩmwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani twĩre rĩrĩa mahinda macio magakinya. Nĩgetha atĩ mũndũ eharĩrie. Akĩmera ona niĩ ndiũĩ, no ithe witũ wiki ũĩ, ĩndĩ inyuĩ ikarai mwĩharĩrie, tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ mũthenya kana thaa. Ngũka o narua na mũcara ndĩ o naguo, na nĩngahe mũndũ o ta ũrĩa wĩra wake ũtariĩ, na mũikare mwĩharĩirie tondũ mũici angĩmenya rĩrĩa mũici egũka eharĩrie. No tondũ ndoĩ akoragwo oro ũguo na akaigwo indo athũkũmĩte hĩndĩ nene. Rĩu-rĩ, ithuĩ nĩtũikarĩirwo twĩharĩirie. Tũikare twĩharĩirie. Rĩu twĩharĩirie December. Tũikare twĩharĩirie gũkĩra December. Tũikare twĩharĩirie o mũthenya wa Ngai wa gũka tũtikae gũthũkia. Jesũ agocwo. Amen. Amen. Tũkuhĩrĩrie kiugo-inĩ kĩa Ngai gĩgũtũtũria muoyo. Na tũthikagĩrĩrie nĩgetha gĩthiĩ gĩgĩtwakaga na magerio moka ikahota gũtũhotanĩra. Tweka wega tũthiĩ ona gwĩka wega tũtige kuona twĩkire wega tũkaremagwo. Twahoya tũkonaga tũhoire mũno tũkaremagwo. Mwathani atũteithie na tũiguage kiugo kĩa Ngai na tũikare twĩharĩirie tondũ arĩ o hakuhĩ gũka. Amen. Amen. Nĩ wega twakĩnyita ũgeni, ndĩtikĩrĩ wanyita ũgeni nginya andũ me online, na maratwĩra mena kũrĩa mũciĩ, na nĩtwagĩkena nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Jamaya namo tũgũtongorio nyĩmbo cigana ũna cia kĩgoco. Korwo na irimũ no tũtongorie. Atĩ pastor nĩegũtũtongoria na rũkĩ rwa kĩroho rwĩ namba 161 arĩa megũthambia nguo tũkĩinaga tũthiĩte ũguo. Ngai nĩegũtũteithia. Tha ici ndacitũma mwathi wakwa nĩũndũ wa ciama nene ũhingĩire ũrotũra kumagio hĩndĩ ciothe nĩũndũ wa karu waku we Imanueli. Ngatho ciakwa kuuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega wĩ mwega.
Arĩa megũthambia nguo na thakame ya Mwathani nĩguo arĩa megũthambia nguo na thakame ya Mwathani megũtongotio nĩ Roho matwarwo mbere ya Ngai. Arĩa othe athingu nĩo magathera na ũtheri ũhana wa riũa rĩrĩa magakinya igũrũ kũrĩa Ithe witũ athanaga. Mwathani nĩakahingũra nyũmba ĩrĩa ĩtagwo theru mũromo-inĩ nĩũhonokio na itĩ ciayo nĩũthamaki. Arĩa othe athingu nĩo magathera na ũtheri ũhana wa riũa rĩrĩa magakinya igũrũ kũrĩa Ithe witũ athanaga. Arĩa matũũraga igũrũ mekuria moimĩte kũ, aya mena nguo njerũ marigicĩirie Mwathani. Arĩa othe athingu nĩo magathera na ũtheri ũhana wa riũa rĩrĩa magakinya igũrũ kũrĩa Ithe witũ athanaga. Oimĩte mĩnyamaro-inĩ magethũra mĩoyo yao, ona matuĩkwo kũũragwo matiehereire Mwathani. Arĩa othe athingu nĩo magathera na ũtheri ũhana wa riũa rĩrĩa magakinya igũrũ kũrĩa Ithe wao athanaga. Nacio ndungata cia Roho ciakuga thĩ kwĩgũthino mekũgayana ũthamaki hamwe na Mwathani wao. Arĩa othe athingu nĩo magathera na ũtheri ũhana wa riũa rĩrĩa magakinya igũrũ kũrĩa Ithe wao athanaga. Mwathani agocwo. Mahinda maya tũgũkaribisha pastor nĩgetha tũhe ndũmĩrĩri ya Ngai. Karibu pastor. Amen. Mwathani agocwo. Jesũ witũ nĩ mwega na nĩ ndakena nĩ ũndũ wa kũmuona rĩngĩ. Ngai witũ nĩ atũkinyĩria mũthenya ũngĩ, nĩ twarĩ haha kiumia na rĩu ningĩ nĩ atũhe mũthenya ũngĩ tuoka gũkũ, na rekei tũtigae kuoya maũndũ maya tarĩ ũndũ wa kawaida. Ngwĩciria ndiĩ kana nĩ cũcũ woiga atĩ kũrĩa twarĩ nao na matirĩ ho. No rĩngĩ andũ moigaga atĩ rĩngĩ wakuo mũndũ eciragia nĩ gwacio makuagwo kana nĩ gwa itũra rĩu rĩkuagwo nginya rĩrĩa gĩkuũ gĩgatonya kwanyu. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo rĩrĩa ainire akiuga atĩ
ati muthenya uria andu makaigua ne nyumite mwiri-ini ni magoka na maine nyimbo cia kieha no ni tuhu ingigakorwo itari muthingu. Koguo undu uria wa bata muno ni gukorwo turi athingu mbere ya Ngai na kwaga kuoyaga maundu maria Ngai araturuta tari maundu matu. Twaigire baru twaina rauga atiriri ati andu na ni makoranagia aya nao moimite ku na riria makaugia ndeto-ini makoiga ati moimite minyamaro-ini ati andu acio na matuirwo kuragwo matiehereire Mwathani. Hey, kiu ni kiugo kinene. Ona matuirwo kuragwo matiehereire Mwathani. Na cucu oiga ati andu aingi meciragia no muhaka maundu makorwo mari maundu mega mwambia kuona thina andu moigaga ni ari uri akite ndagikorwo muthingu na akorwo akiona macio. Ona mutumia wa Ayubu githe toguo arakiona atura unjira uhoro wa Ngai ugatura muthingu atura muthingu uhoro wa Ngai na acoke riu niguo nyaririkire ndukimurume ugikue. Ukona mundu wina mwiri ati aya ona matuirwo kuragwo matiehereire Mwathani. Riu ni rwimbo rwega rwimbo rwa igana ria 77 rwimbo rwa kiroho ni njui mutirĩ na mathaa maingi no ni nguina. Araika Ngai marĩ mĩtũkĩ amarĩ kĩo mũno na othe maragio ũhoro wa ma gũtirĩ ũhenanagia tiga kũiyũrwo nĩ marakara. Thikĩrĩria ũhoro wega umenye kĩhoto harĩa kĩrĩ kĩhoro ũcio kwaragia nĩ mũraika wahĩtũkĩire mũciĩ kwa Iburahĩmu akĩra Sara nĩ akaheo mwana ũgwĩtwo Isaka tiga kũiyũrwo nĩ marakara. Thikĩrĩria ũhoro wega umenye kĩhoto harĩa kĩrĩ kĩhoro ũcio kwaragia nĩ mũraika wamemendire marigithathi mothe mũthenya no tukũ na ndahurũke bũrũri wa Misiri tiga kũiyũrwo nĩ marakara. Thikĩrĩria ũhoro wega umenye kĩhoto harĩa kĩrĩ kĩhoro ũcio kwaragia nĩ mũraika ũgwĩtwo Jibiraĩli woimĩrĩire Mariamu tondũ wa ũrathi warĩ mũkinyu mũrũ wa Ngai aciarwo tiga kũiyũrwo nĩ marakara. Thikĩrĩria ũhoro wega umenye kĩhoto harĩa kĩrĩ kĩhoro ũcio kwaragia. Mahinda maingĩ tũtithikagĩrĩria na nĩkĩo ũgĩthiĩ kana ndũrathiĩ kũhe mũndũ ũhoro na ũtarĩ ũrarĩkia nĩ atuire ũrĩa ũkugaga na rĩu ũhoro ũcio wa gũtua mũndũ ũrĩa ũkugaga ndũgĩaga na ihinda rĩa gwĩciria ũkarakara ũkauga ũndũ ũtekũbataire kuga na korwo nĩ ũgwetereire nginya mũthia ndeto irĩke-rĩ nĩ ũngĩkũiguĩte kĩhoto harĩa kiuma na ndeto icio ndũngĩciaririe. Na nĩkĩo ona mahinda maya tũkuona andũ kĩũndũ gĩekĩka onokorwo nĩ Kenya ũkĩheo kaũndũ ũguo ũtuire itua na wauga ũrĩa andũ acio marĩ oru no kaĩ ndũĩ harĩa kĩhoto kiuma-ĩ. Korwo nĩ ũthikĩrĩirie ũhoro ũcio wothe kuma kĩambĩrĩria nginya mũthia-rĩ nĩ ũngĩmenyire ĩgitha tondũ marauga ũguo no mekwĩhĩtie. Ndauga ũguo tondũ hĩndĩ ĩrĩa twerirwo nĩ kũrathario na kũrĩa kũratharirio Kenya-rĩ mũgũnda ũrĩa wa gũtunyanwo twarakarĩte nginya tũkĩaria tũkiuga nĩkĩ gĩgũtũma meke ũguo magatharĩria andũ ona nginya mũtumia tũgaraga kuga atĩrĩrĩ nĩ mũramenya ũrĩa mwako wĩna hinya mũno na rĩu tharĩirio nyũmba ya mamirioni nyũmba icio iramomorwo no rĩrĩa ndacokire kũigua kĩhoto
kia haria ndeto icio ciothe ciarĩ ngira mwathani njohera rĩu ngĩambĩrĩria kũhera tondũ andũ acio gĩkorwo nĩ merĩtwo matukũ macio mothe matikanake rĩ magĩcoka magĩaka rĩ mahĩtia marĩ mao angĩkorwo andũ acio nĩ mathiĩte makenderio mũgũnda wa raithi mbeca nyinyi mũno rĩ ũgacoka ũgathiĩ ũkaigĩrĩra nyũmba ya mamirioni rĩ na no ũrerwo tondũ gake rĩ githĩ ndũkuona matiuma na kĩhoto gĩa kũrakara rĩu ngakĩũria nĩ mahinda maigana ithuĩ tũrakaragĩrwo nĩ Ngai tondũ nĩ tũrakarire ha tũtekwagwo nĩ kũrakara Ngai arotũteithia amen tũkoretwo tũgĩciria ũhoro wa mũndũ mũtũrĩre ũyũ tũtũraga mwĩrĩ ũyũ wa rĩũmba ũyũ ũthiraga na mwathani akahitha kĩndũ kĩa goro thĩinĩ wa handũ harĩa wa ngoro ĩyo kana wa mĩĩrĩ itũ ĩno ya rĩũmba rĩrĩ rĩbuthaga na nĩgetha thiĩ harĩa tũkwambĩrĩria ũmũthĩ nĩ ngwenda tũcokere nĩgetha twĩririkanie nĩkĩ Ngai araria thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 tũtigũthoma guothe no nĩ ngwenda tũthome ciugo nyinyi twambĩrĩrie hau 7 no rĩrĩ kĩgĩna kĩu kĩa bata ũguo rĩ tũtũire nakĩo tarĩ nyũngũ ya rĩũmba tũgĩkuĩte nayo nĩgetha kũmenyeke atĩ ũhoti wakĩo ũrĩa mũnene ũguo ũkĩrĩrĩirie umaga kũrĩ Ngai ndumaga kũrĩ ithuĩ nĩ kũhatĩkwo tũhatĩkagwo na mbarĩ ciothe no tũtihingĩrĩirio tũrigagwo nĩ ũrĩa tũgwĩka no ti nginya tũmetha tũthingatagwo no tũtitiganĩirio kũrũndwo nĩ tũrũndagwo no tũtininwo biũ kĩo kĩrĩa ngwendaga twĩririkanie ũrĩa twaririe kiumia kĩu kĩngĩ nĩ atĩ ithuĩ nĩ tũrĩ na mĩĩrĩ ĩno itũ ĩhana nyũngũ cia rĩũmba na tũgekĩrwo kĩndũ kĩa goro mũno ndiĩ kana inyuothe nĩ mũkũririkana atĩ nyũngũ ya rĩũmba nĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩtarĩ na hinya mũingĩ nyũngũ ĩrĩa akorwo niĩ ndiũ kana kwanyu inyuĩ nĩ mwarugaga na nyũngũ ĩyo ngĩhĩtio gũithie ndĩoyagĩrĩrwo nĩ kwenyũkanga yenyũkangaga tondũ ti kĩndũ kĩa hinya kĩu kĩũmbĩtwo na rĩũmba na rĩu ũguo nĩguo mwathani aratũhanania atĩ ithuĩ ũguo nĩguo tũhana no thĩinĩ wa nyũngũ icio rĩ nĩ kũhithĩtwo kĩgĩna kĩa goro mũno nĩ Ngai na nĩkĩo message ĩrĩa twaririe rĩ twaririe atĩrĩrĩ atĩ nyũngũ icio cia rĩũmba twendaga kwaria ũhoro wa nyũngũ kana mwĩrĩ ũyũ wa thĩ ũhana ta kĩndũ kana ta kĩndũ kĩna gĩkarĩkĩrĩria matu-inĩ mwĩrĩ ũyũ twĩnaguo ũkuĩte kĩndũ ũhana ta wa rĩũmba no nĩ tũrĩ na mũndũ ũrĩa ũgatũũra matu-inĩ tene na tene mahinda marĩa tũkwenda gwĩciria nĩ ngwĩciragia kĩroko gĩkĩ ũhoro wa ciugo iria ihana ta icio ciarĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ na kũrĩa ndeto icio aringithanĩtie nacio ndona ibuku thĩinĩ wa ibuku rĩa atirĩrĩri bũrũri aca nĩguo nĩrĩo rĩa atirĩrĩri bũrũri rĩu nĩ mũrona mũndũ nĩ ariganagĩrwo nĩ mabuku macio nĩ atĩa metagwo gwĩciria nĩrĩo atirĩrĩri bũrũri judges atirĩrĩri bũrũri mũrango wa 7 kũrĩa atirĩrĩri bũrũri mũrango wa 7 na nĩyo Judges chapter 7 kamũhari ga 16 nĩho ngwenda tũthome
na uhoro uyu ngiheana background yaguo hanini. Gideon mahinda maria etirwo ni Jehova amwitire njamba hinya, na hindi no Gideon etagwo na njamba hinya. Gideon ni kwihitha ehithite, akehitha ni undu uria mahinyiriirio, ni undu uria mahuritwo ni thu. Ona Gideon haha arakorwo akihuha ngano ri ni kwihitha ehithite, tondu andu aya mokaga Midian mokaga o riria kuragethwo ngano, magoka makamatunya kana magagikua kana magathukangia. Koguo mundu uyu hindi no Gideon ni kwihitha ehithite, no Ngai akimumirira na akimumirira aramwita njamba hinya. No riu Gideon akirora ri akauga ati ona ungikorwo kakwe mundu we hinya wehithaga, ungikorwo ni uramenya wewe mundu karauri wehitha ugukira tondu wewe hinya ukirugame. No riri Ngai maundu maria onaga timo ithuĩ tuonaga. Gideon akiona mundu gutari, Ngai onaga mundu wina hinya. Gideon akiona ta angihota, Ngai onaga ni ekuhota. Noguo niguo Ngai ekunjaragiria rucini, ati mahinda maingi ni ndaneira, mahinda maingi ni ndanona ta itari kiene, mahinda maingi ni ndanairona ona ngona uria turi Ebeneza. No Mwathani ekundirikanagia ndige kuona uria mwiri wa mundu na maitho ma mundu na muonere wa mundu cionaga. Nyambĩrĩria kuona uria Ngai arona, nyambĩrĩria kuona maundu maria Ngai aratuona namo, na kiu nikio kirituma ngenie Ngai. Riu haha ri mundu gwitwo Gideon ni magianire na Ngai na akirwo no guthii kuhonokia Israeli, na ni waro ginya araiga karuwa egukirigwo ati ni mane Ngai uranjira kana ni ndireyariria. Ngai korwo no uranjariria ri githe ndoi nie munyinyi muno nyumba ya baba, ni ro karorera gaitu niko thiini wa nyumba ya baba ni ithu nyinyi muno muhiriga-ini witu, ithu ni ithu andu gutari kana andu matari kiene. Kai Ngai ataramenya uguo, nikio Gideon aigagira Ngai karuwa, akamwira Mwathani akorwo no uranjariria rucio karuwa gaka gukorwo kurite kuria kungi guothe kwina ime kuhehete guothe, no karuwa gakorwo ge kaigu. Agakaiga ringi akoiga ngwenda thi yothe gakorwo i nyumu, no karuwa gakorwo ge kaigu, gakorwo ge komu. Karuwa kome no thi ringi yothe korwo i njigu, riria ringi karuwa gakorwo ge kaigu no thi yothe korwo i nyumu. Ngai no ekire uguo, na Ngai ekundirikanagia ekire uguo tondu hau niho uhoti, hau niho kuhinyiririo kuria Gideon ari nyitie. No nginya Ngai angiokire level yake nigetha aigue Ngai aroiga, na nikio ringi Ngai ona ithuĩ ni atwikaga uguo, agoka hari uri we nigetha akwaririe na ngwinji ri ukuigua ruthiomi ruria ukuigua. Na riu Kamari ga 16 karauga atiriri na wandu acio 300 akimagayukania ikundi ithatu, akimenengera othe o mundu coro anyite na guoko, ona nyungu theri ikiritwo gicinga thiini, agikimera atiri nimukanjuthiriria mwike o ta uria ndirika, na atiriri hindi iria ndirikinya o muthiaini kuna wa kiraro ri ni gugatwika atiri ati o ta uria muriona ingika ona inyue mwike o taguo. Hindi iria ndirihuha coro wakwa ni mwene o hamwe na aria othe twinao, ona inyue huhai macoro manyu na miena yothe ya kiraro kia Amidiani, muge atiri ni undu wa Jehova ona ruhiu, ni undu wa Jehova ona wa Gideon. Tondu ucio Gideon ona andu 100 aria mari hamwe nake magikinya o muthia-ini kuna wa kiraro kia Amidiani. Ihinda riria andu aitua aituanira ria utuku gatagati mambiriirie kuranga nario ni undu ihinda riria makorirwo o marikia kugaruranira
nao a Gideoni magĩkĩhuha macoro na makĩũraga nyũngũ iria ciarĩ moko mao. Andũ a ikundi icio ithatũ magĩkĩhuha macoro na makĩũraga nyũngũ ciao, magĩkĩrũgama o manyitĩte icinga ciao na moko mao ma ũmotho na macoro me moko mao ma ũrĩo, nĩguo mahuhage mamanyitĩte. Magĩkĩanĩrĩra magĩkiuga atĩrĩ, nĩ rũhiũ rwa Jehova ona rwa Gideoni. Nao magĩkĩrũgama o mũndũ handũ hake, mathiũrũrũkĩirie kĩraro kĩu na ndwere ciothe. Nao mbũtũ yothe ya ita ya Midiani ĩgĩkĩũra, nao a Gideoni makĩanĩrĩra mũno makĩmaingata. Macoro macio magana matatũ mahuhwo-rĩ, Jehova agĩtũma andũ othe a mbũtũ ĩyo matemengane o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nao mbũtũ ĩyo yothe ĩkĩũra ĩgĩkinya o Bethi-Shita ĩrorete Zerera, ĩgĩkinya o mũhaka-inĩ wa Abedi Mahora gũkuhĩ na Tabathu. Nao andũ a Isiraeli magĩkĩũngana moimĩte Naftali na Asheri ona Manase, guothe magĩkĩrũmĩrĩra andũ a Midiani na ihenya. Mwathani nĩ thengio nĩ kiugo gĩaku. Ithe witũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ kiugo gĩaku kĩigana tawe. Nĩ tũrahoya Ngai ũtũguũrĩrie ciugo iria ũrenda kwaria na ithuĩ, maũndũ marĩa ũrenda gũtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Teithia ngoro citũ gũkorwo igũcũthĩrĩrie na igagweterera. Mwathani tũiguĩre tha, hingũra meciria maitũ nĩgetha tũkũigue, hingũra meciria maitũ nĩgetha tũkũmenye. Twagũcokeria ngatho na twakwambararia na twakũnenehia rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo, Mwathani na mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Rĩu ihinda rĩrĩ mahinda marĩa Gideoni nĩ tũkũririkana rĩrĩa erirwo oe andũ nĩgetha makarũe, athurire andũ marĩ aingĩ mũno, no Jehova akĩmwĩra andũ acio nĩ aingĩ, akĩmera ũrĩa egũmathura, akĩũmba makĩrora mena guoya nĩ macoke. Andũ magĩcoka, gwĩcaũkĩrwo matware rũĩ, arĩa mekũnyua maĩ na moko amaige kando, arĩa mekũinamĩrĩra manyue maĩ ta ngui na amaige kando. Na Ngai akĩgayania agĩtigia andũ 300. Na Gideoni akĩrwo acio nĩo ũgũthiĩ nao. Ũndũ ũrĩa wakĩrĩ wa kũgegania nĩ atĩrĩrĩ, Ngai mahinda marĩa erire Gideoni egũthiĩ na andũ aya 300 arĩa angĩ othe macoke, nĩ andũ arĩa acio nĩ arĩa Ngai amenyete nĩ megũkorwo ngoro ĩmwe na Gideoni. Tondũ korwo aya angĩ nĩ mokire, no korwo mangĩambĩrĩirie gwĩkĩra nganja ũrĩa Ngai aroiga, ũrĩa Ngai aramera. Tondũ onawe ũngĩrora kĩũndũ gĩkĩ, mwathiĩ haro, mwathiĩ kũrũa, na mũgĩthiĩ kũrũa-rĩ, mũrerwo mũkue tũrumbeta. Macoro nĩmo mwakua. Na mwakua nyũngũ. Na thĩinĩ wa nyũngũ ĩno-rĩ, ndĩrĩ na kĩndũ kĩngĩ tiga kĩmũrĩ. Ndĩrĩ na kĩndũ kĩngĩ. Gũtirĩ haro yanoneka ĩgĩthiĩ kũrũo na imũrĩ na macoro. Koguo-rĩ, Ngai nĩoĩ gũthurania. Agĩthura andũ arĩa aramenya nĩ marĩkorwo ngoro ĩmwe na Gideoni. Rĩrĩa Gideoni ariuga nĩ imũrĩ ici mũgũkua, rĩrĩa Gideoni ariuga nĩ nyũngũ ici mũgũkua, rĩrĩa Gideoni ariuga guoko kũmwe mũnyite macoro mũhuhe, na rĩrĩa ũngĩ mũnyite nyũngũ ĩno ĩna kĩmũrĩ, Ngai nĩ amenyaga andũ arĩa marĩka ũguo. Na nĩkĩo Ngai atigithũkanagia agekĩra gĩcungi. Mwathani arogocwo. Tondũ kiugo kĩa Ngai kĩroiga andũ erĩ matarĩ karĩko gũtingĩhoteka marĩkie rũgendo. Angĩkorwo mũndũ mũrerana nĩ tũthiĩ na gũkũ, nake ũrĩa ũngĩ akoiga tũgũthiĩ na gũkũ, nĩ tũthiĩ thaa 2, ũrĩa ũngĩ akoiga tũgũthiĩ thaa 4, mũtingĩhota kũrĩkia rũgendo. Na Ngai no nginya angĩeheririe andũ acio othe amacunge. Na kiugo gĩa mũthenya wa mũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, hihi niĩ-rĩ no njungwo nyoneke atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ itangĩhota gũtwarana na andũ arĩa angĩ.
Nini ningĩtũma itarĩhotwo Ngai anjeherie tondũ ndirangĩhota gũtũma mbara ĩrũĩke. O mũndũ eyũrie. Mũndũ gwĩtwo Gideon agĩkĩra andũ aya ndamwĩra atĩrĩrĩ ndamũgayanio mũndũ 100. Inyuĩ mũthiĩ mwena ũcio na arĩa angĩ mathiĩ mwena ũyũ na niĩ ndigwo na andũ aya 100. Na hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ andũ aya 100 megwĩka ũrĩa marĩona ngĩka. Rĩrĩa marĩona ndoraga nyũngũ nao mamĩũre morage ciao. Na moraga manyite kĩmũrĩ na guoko kũmwe na guoko kũrĩa kũngĩ manyite macoro na mambĩrĩrie kũhuha coro. Andũ aya othe no nginya mangĩakorirwo me ngoro ĩmwe. Mwathani arogocwo. Na nĩgetha rĩrĩa kanua kariuma thĩinĩ wa kanua mũhoro riuma thĩinĩ wa kanua ka Gideon othe nĩ marĩthikĩrĩria na nĩ magarĩkorwo meharĩirie gũthiĩ. Na gũgĩkinya atĩrĩrĩ atĩ mahinda marĩa Gideon ahuhire karumbeta, mahinda marĩa oragire nyũngũ, arĩa marĩ nao magĩka o taguo, na andũ arĩa angĩ 100 mĩena ĩrĩa marĩ magĩka o taguo. Ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wa kũgegania nĩ atĩrĩrĩ arĩ ithe witũ, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ andũ acio rĩ mationire ta arĩ andũ 300 mokĩte. Monekire marĩ aingĩ. Nĩkĩ? Tondũ ita rĩa matu-inĩ nĩ rĩaharũrũkire. Mwathani arogocwo. Ita rĩa matu-inĩ nĩ rĩaharũrũkire rĩgĩũka rĩgĩturanĩra na andũ aya angĩ rĩkĩmarũĩrĩra. Na tondũ ita rĩrĩa rĩtaroneka nĩrĩo inene rĩ arĩa meyonaga marĩ o 300 no kwarĩ na ita rĩa rekereirio nĩ Jehova ngiri itangĩtarĩka ikarũe na andũ arĩa. Na mũrũĩre wa Ngai ũkĩrĩ wa magegania. Ta wĩrorere handũ ha mũndũ akahũre thũ rĩ Ngai agarũranirie maitho ma thũ mambĩrĩria kuona atĩrĩrĩ we twĩ nawe tũkũrũaga nawe we nĩwe thũ yakwa. Koguo koragwo nake ũrĩa ũngĩ akoraga ũrĩa ũngĩ. Andũ magĩcoka kũrora rĩ andũ matemenganire moragana nginya mambĩrĩria kũũra. Na nĩ kuonania atĩrĩrĩ atĩ arĩa me mwena witũ nĩ waingĩ. Twaya kuoneka tũrĩ 3 kana 4 no arĩa me mwena witũ nĩ waingĩ. Mwathani ndarenda tũrwo nĩ hinya. Na Gideon nĩ ahotanire na makĩrũa na makĩrũĩrĩrwo. No harĩ ũndũ ũmwe ngwenda ũnyite kiugo gĩkĩ. Gideon rĩrĩa atũmire athagani rĩ mathire gũthikĩrĩria ũngĩthiĩ ũthome rũgano rũu. Magĩthikĩrĩria kambĩ-inĩ ya Midian. Kambĩ ya Midian moigaga atĩrĩrĩ ũyũ amwe araheana kĩroto ekũrotete agakĩhe mwenzake kĩroto. Nake ũrĩa aheo kĩroto akĩmwĩra atĩrĩ kĩu kĩroto wonire nĩ Gideon na rũhiũ rwa Gideon. Rĩu nĩ Gideon na rũhiũ rwake. Na gĩthikĩrĩria ũrĩa merirwo kae makiugaga rĩ nĩ ũrĩa Ngai oigĩte atĩ nĩ Gideon nĩ Jehova Ngai nĩ rũhiũ rwa Jehova Ngai na Gideon. Hallelujah. Koguo rĩ ithuĩ twetĩkĩra gũtungatĩrwo nĩ Ngai rĩ no tuoneke ta tũrĩ anyinyi. No andũ nĩ mariuga ũcio nĩ Jehova Ngai na gakurubu ka Ebeneza. Acio anyinyi ũguo. No nginya tũmenye ũikara ta Ngai. Na rĩu mahinda marĩa moraganire rĩ ũhoro wa gwĩtigĩrwo Ngai ũrĩa wĩ gatagatĩ gaitũ nĩ wa itua nda na nĩ wa gwĩtigĩrwo. He kanyamũ tũratũmĩirwo nĩ ũmwe witũ na rĩrĩa tũhoya nao ndikahe mũndũ ũrathikĩrĩirie. Kanyamũ kau karonanagia atumia 20 Oganda. Atumia acio mahoyaga hamwe gatũra kanini mũno karĩ na kũu Oganda kũndũ thĩinĩ na ti taũni-inĩ. Marĩ atumia 100 na mũhunjia ũmwe. Andũ acio mahoya rĩ magĩtũma ũthamaki wakwa Ngoma. Rĩu ndamũhe rũgano rwa ma. Magĩtuĩka ũthamaki wakwa Ngoma nĩ waga kĩene andũ manyamarĩka na ti ũthamaki wakwa Ngoma kũrigicĩirio Oganda gwiki kana Afrika thĩ ng'ima. Na mũndũ ũrĩa wandĩka rũgano rũu tondũ nĩ mũhunjia rĩu na atũra ũthamaki-inĩ ũcio rĩ
riria atirwo agithie makarore niki kurathie na mbere agitwo tondu ni andu aria makihoyaga ngoma kuria center yao ikiriri athie rirwo atiriri kwanyu ri kwina gakurubu karahoya na karukurubu kau ni gatwagithetie hinya ni gatwagithetie riera na wira uria kararuta ni wira murito muno na ni megutunyamaria na miaka ingi guka 70 tutikahota gwika undu wona mahotana akirwo muthumu akiwa ni ari kwaciona ndimoi akirwo ni tondu ni mahithitwo mwathani arogocwo koguo Ngai no atuhithe na nginya maundu maria ngoma arenda guthondeka makaga gukinyanira tondu tuhithitwo ni Ngai na riu mundu uyu ri agikembia kugweta ahunjia nene ari oi agakigweta ahunjia aria kioi aria nene agakiuga ng'ania ucio tiwe agakiuga ng'ania ucio tiwe muhunjia ng'ania ucio tiwe no riria akinyereire ritwa ria muhunjia ucio akirigweta mwandiki cio aroiga atiriri gukigia na kirigicano matawa makihora uhoti munene ukioneka onake akioria atiri haiya koguo kuri mundu wina hinya gutukira mundu cio akoiga atiriri ni tondu muhunjia ritwa riake na maundu make mahithitwo thiini wa thakame ya Jesu ri thiini wa Jesu kwari no hoti uria ngoma atangimona na hindi ria agicokire akirwathi tondu metuanire mahoe thiku 90 na thiku icio 90 itigitie hanini ithire na wona ciathira thi yothe tutikahota gwika undu ucio ni Saitani ugo tutikahota gwika undu miaka 70 agikirwo no nginya tumenye ura tukumahitithia thiku 90 tanathira thiku 90 ti mieri 3 akirwo na ndukae guthi gutu ati wathi kumakora na hinya tondu megukunina ni ugukua koguo twina hinya utangitirio ni kwa ngoma na koguo ngoma kiria saragia ri niwe wiiguite na aria meiguite ri moke maingirire na njira ya wara nigetha maingira na njira ya wara ri ukenina we mwenyewe anairwo augaga mundu cio anairwo nuthu milioni ya dola athiire no aigwa na kuria Uganda-ini na kuria kundu thiini kundu kwina thina muingi muno andu ona matio iyo akinya kuo ri athire agetha iretu aria marutithanagia wira nao akiamba gutuma umwe muiretu ria atonyire kou kiondo kia muhathi gioka agiikia mbeca ciganaine na ta dola 200 ungibunja uthie Kenya uhothe kanitha-ini ri kwa mundu wahotha mbeca nyingi tawe na matire mona mbia ta icio mbeca icio igituma maina-ini no mutumia uria wari na roho wa kuona ri ageria kwaria ri muhunjia ndangitikia akimwira mundu rakienda kuingira githomo tutingimugiria muiretu uru agithia akimenya no muhaka amamenye thiri na riu onaria maingirire muhunjia uria makirwaria muiretu wake mwanake tondu na mutumia ri muhunjia karara ikaire thi thairia giro no gukorwo agikoma agakorwo mwana riria aikarire thi riria giro no gukorwo akihoya niguo arakoma ugithie hinya twambeya guthira na mahinda maria matwaranire oguo ri mutumia uria amenyirwo no muhaka ingirirwa riwe tondu orona akihingicithanio nake riria erirwo maundu makwa wanganyi na ngwire anga mahitaritia ngatia akirakara akiaria uru ithe ndagwa kigeranio hinya ukiambiriria guthira gatagati-ini kao no tondu no marahoya no maranyitirira ri no marageria guthi na mbere muhunjia gioka akirwa atiriri riu ana ndoka ndenda gukugurira nyumba muhunjia igwete ni akugurirwa nyumba na aturite ga gukombora ri na ageria ndaramenya ni mucukari na nyumba ino ikigurwo na gikiyurio indo kibanishwo wega muno ndaramenya atiriri nikirie thiini wakio nakio kiracario atumia mageria kwaria gutiri ungeiguithania ugikirwo ruho wako kwaga kuiguithania matigitie thiku 2 thiku 90 ikinye muthenya ucio wa mwico gutire mundu wokire tondu mamenanire ona gutire mundu wokire wira uria wothe marutite thiku icio ingi ciothe ugituika watu na aria marikire wira wao makiumagara
na no ngoma kindu giothe akuhete umagara na kio koguo ri undu ndenda kuga atia muhunjia cio roigaga atiriri ati ona riria muhunjia wanyu ekurugama ri arugamaga tondu ni kuri na andu maramuhoera kwina thaithaniriri Ngai aria matuitwo atiririria a kigongona kiu nio mahoyaga nigetha ndakanae kuhotwo tinya wa muhunjia ti ugi wa muhunjia no ni mahoya mawe uthaithanagirira kigongona kiu na riria mathire makihitithanio ri kigongona gigetigwo ni kiahingurirwo koguo daimono ikihota guka na igitonya na igitharuria wira uria Ngai endaga marute renda kuga atia ni kuri na hinya andu a Ngai magikorwo maiguanite riu na waya andu a Gideoni ni undu uria mari na urumwe menana na makiuga Ngai akimaruirira na makihota gutwarithia na magitoria thu ciao na riria maraigua ni andu 300 ri gutio mari oiki thiini wao ni kwari na andu angi aria maurite kuma matuini marekereirio ni Ngai kuma matuini moke nigetha maruirire Gideoni na andu aria mari nao na ithuĩ Mwathani nĩ arenda tumenye ati no aturuirire na nikio kuratwika atiriri ona hindi atwahinyiririo maundu maria mothe matuthiaga na tukamona maria we wonaga matangi gukenia maria wonaga maraguthumbura menyaga atiriri mahana kuragwo kwa nyũngũ ĩyo ya rĩũmba nyũngũ ĩyo ya rĩũmba yoragagwo na yoragwo ri ta uria wi thiini kimuri kiria gikuo ri ringihota kumira ri nigikumurika na kiamurika injiri ihunjike Mwathani arogocwo no nakuo maundu macio tutendaga macio mari makura kanyungu andigi matiendaga tondu hindi uroragwo nduraigua wega nako ni wira-ini ri twendaga uria kurerwo ati tondu ndi muhonoku andu maigaga ndi mwega andu maigaga ni ndutaga wira wega riria mariwa ni uraruta uru ni urihota kurugama ni urihota tondu ta woria wi thiini wa nyungu iria niki kiu ni kiugo kia Ngai ati hindi rona nyungu ĩyo ngiuragwo ibathukane kiugo kia Ngai nikio kingirugama na ni ukuhota kuga o uria ngiuga riria utaruragitwo nyungu ĩyo no agikwa nduri ni wakwe nduri na ngoro imwe ya kwenda Mwathani biuri riria uriguthwo rita ria mbere nyungu ĩyo emethurwo kuriuma kindu kingi kiria gi thiini waku uhoro wa Ngai nduriuma kiugo kia Ngai tikio kiriuma uriuma kiria gigukuiyurite na nikio mandu ingi tutonanagia Ngai ni tondu riria maundu marituha ugoka ukaria maundu maria utekubataire kwaria ota mutumia uria korwo ndaiguire ruo erwo ni muiritu na athomerwo ni muiritu uyu ri ndangiaririe na ndangioigire uru na ni angiahotire kurugama ithenya riake twaigua andu aya ri makihuha macoro ri ona mena imuri iria ri o mundu arugamite handu hake koguo no nginya tungirugama haria he haitu we haku ni hariku kana ona ndui ni hawagwo ni kurugama kana ona ndumenyaga wagwo ni kurugama atia tondu hau he haku ni ho kurugama ni ho kimuri uramurika nikio ni ho rahuhira coro urungie hau Mwathani akwirite urugame na nigetha naguo uthamaki wa Ngai ucoke gutwika wa kuonekana no nginya twirute kumenya ati miri no itu kiria gikuitwo kana kiria gi thiini witu kiugo kiu kia Ngai ati mwiri ona korwo wanyarirwo kiugo kiu kia Ngai ni kumurika gikumurika maundu macio mokaga nigetha mamethure hema ici citu mamethure nyungu ici cia riumba nigetha kiria gi thiini wa nyungu ici cia riumba ri kionekane na kio gikorwo kiri kiugo kia Ngai na kiugo kia Ngai no gikuhonokania mahinda maya turi ari na reithe witu turathara na mathaa na thambiri ni guthara na turathara na mahinda ni undu gutire na ihinda Jesu witu ni gucoka aracoka gutire na mahinda matigaru na nikio riri reke ithuothe tukorwo atiriri ni undu tutikorwa na hiu ri kiria twikiritwo thiini witu ri ni kiugo kia Ngai na rio riumba riri rihetwo ria gukua kindu kia goro guo ri reke itumenyage atiriri kindu giki kia goro nikio kirituma injiri ya Mwathani Jesu ithie na mbere nikio kirituma injiri ria ihithitwo thiini witu etwike ya kuhonokia andu aingi no na ithue no muhaka
twemenyerere toro ndiwe no werire ahonoki wahonoka mathina ni mathira ne hindi wagwo no kumenya ati ni mathina niguo me maingi hindi yo na nekyo Paulo akiaria akiuga atiriri ati ithuĩ tũragagwo oro muthenya tukuaga oro muthenya na turakwe nigetha andu angi mone muoyo andu angi mone Jesu ringi wakorwo ona kihoto kiuma giaku we niwe wina kihoto no tondu ni ukwenda gukua ri ugakua mundu ucio ungi gwatuika ni ona muoyo kana ni atuika niwe ugutuika wa kuona Jesu ni undu wogwo weka maundu maria urahinyiririo namo maundu maria ithuĩ turahinyiririo kana ni wira-ini kana ni mucii ringi no tuoneke ta tuhotekete no ma iri atiriri ati ithuĩ tutihotekete ucio niguo uhotani thiini wa mwathani Jesu uria tukuona ni tondu riri kurathimwo riria turikiririria ri ithuĩ tuoneke tu moru ri na twihande na kanua gaitu kage kuga uru ri na twage kwihia ri mundu he mundu uri ona uguo no ige ni ingiririria mwathani ucio kana utheri ucio we thiini waku ni ngwiririria noguo tungionania Jesu muhuro wa riua Jesu toro ndari guku ringi agithie na maguru uri aturaga kuo ri tukumuonania na ciiko citu tukumuonania hindi yo tuhinyiriirio hindi yo andu mahatikiriirio hindi yo andu maraiga ona turi muhonoku nikio hatiriirio nikio noronire thina ucio ronire tondu ri muhonoku we nawe tondu thiini waku ni kuri na kindu ri kindu kiu riria kiriumururuka ri andu ni mari ona utheri wa Ngai na ri handu ha gukorwo wi muhoteku we ni kuhotana uri hotana na ni kurugama uri rugama mwathani arotuteithia ati ithuĩ mwiri uyu turi naguo uyu wa kuhinyiririo niguo ukuragwo ta nyungu ya riumba nigetha kimuri kioneke kimuri kiria ri kiugo kia Ngai na kio kiugo kiu kia Ngai kugia na andu mekwigira na muoyo ni undu wakio mwathani arogocwo na tondu mathaa matingĩnjĩtĩkĩria guthie na mbere ni ngwenda o mundu kiumia giki uthie ukiuragia maundu maria ingĩcemania namo ri ni marĩkũ mangĩtũma ni mwĩrĩ wakwa ndiurage o muthenya nigetha Jesu uria nguĩte onekane nigetha kimuri kiu kihithĩtwo thiini wakwa githerere andu aingi ni undu kimuri kiu riria kiriatuka andu matirihota gwĩtiria uhoro wa riri no theri uria uriuma thiini waku umuthi tukiria giathi ni ngwenda o mundu ecirie maundu maria me thiini waku niki kiu gi thiini waku niki okuite hindi ria warakara niki kiumaga hindi ria werwo ndeto ciaku ciario njuru niki kiumaga hindi ria wahatikwo handu no kona ni uraheo njira ya kuhenania ri niki kiumaga hindi ria urerirwo maundu manene nigetha uthukie watho wa Ngai ri niki kiumaga thiini waku umuthi tukiria giathi rekei mwathani atonye twitikirie mwathani atonye agaruranie kiria giothe gi thiini witu kiria gitahana take kiria gitetagwo kiria gitangituma andu mone Ngai thiini witu rekei gituike gia kuharagaranio ni kiathi giki tukuria mwathani arogocwo rekei turugame baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ni twaneana giathi giki kia muthenya wa umuthi moko-ini maku Ngai witu ni twakuhoya ni twaguthaitha Jehova mwathani otore wagomanire na atumwo magithie mau na makinya kuorera matakumenyaga maria mwire waku Jesu maria wamenyurira mugate magicoka magituika agukumenya na nikio muthamaki mahinda ma miarahuko ya umuthi Ngai ni ndahoera giathi giki mwathani ni kirathima Ngai ona ria wi muci uraria giathi ni ndamarathimira Ngai ati tukiria mugate baba maitho maitũ mahinguke mamenye ati mathina maria mothe twinago maria tuonaga mathirĩire mũtharaba-inĩ ni undu wa mahũrwo ma Jesu
na nigetha mĩrimũ yothe tũgĩkorwo tũkuĩte, maũndũ mothe mangĩkorwo matũritũhĩire, Mwathani matuĩke ma kwagio hinya, ona matuĩke ma gũthira. Nayo thakame yaku ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ nĩ gũtuĩka ya gũtũtheria ona gũtũhanda wega. Baba, nĩ twacokia ngatho na nĩ twakũrathima. Thengio Mwathani, nĩ wega waku, nĩ wega Ngai ũgĩtũtheria, nĩ wega Mwathani ũgĩtwĩka wega. O rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, Mwathani na mũhonokia witũ tũhoya na twacokia ngatho. O mũndũ akĩoya gĩathĩ. Nĩngwenda tũnyite mũgate. Nĩgũkorwo niĩ nĩ ndamenyithirio nĩ Mwathani ũhoro ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ, atĩ Mwathani Jesu ũtukũ o ũrĩa akunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩwenyũra akiuga atĩrĩ, ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Na rĩu twarĩa mũgate ũyũ tũkĩririkana gĩkuũ kĩa Mwathani na ũrĩa ekire mũtharaba-inĩ na mahũrwo ahũrirwo iboko 39 irĩ njaga nĩgetha tũhonage. Na rĩu twarĩa mũgate ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Mwĩrĩ wa Jesu. Ningĩ o ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo, akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa, ĩkagai hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanage. Nĩgũkorwo rĩrĩa rĩothe mũkũrĩa mũgate ũcio na mũkanyua gĩkombe kĩu-rĩ, nĩ kumbũra mũkumbũra ũhoro wa gĩkuũ kĩa Mwathani o nginya hĩndĩ ĩrĩa agoka. Na rĩu Mwathani, twanyua thakame ĩno Jesu witũ, tũkiumbũra ũhoro wa gĩkuũ gĩaku o nginya rĩrĩa ũgacoka. Twanyua thakame ĩno Mwathani, ĩtuohorithagia, ĩno ĩtũhotanagĩra, ĩno ĩtũtoranagĩria, ĩno ĩtoragia gĩkuũ na kwa ngoma, nĩyo twamĩnyua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Thakame ya Jesu. Mwathani nĩ thengio nĩ mũndũ wothe warĩa gĩathĩ gĩkĩ Baba. Nĩ twagũcokeria ngatho ona nĩ twakũnenehia. Nĩ tũiga nĩ wega Ngai nĩ mawĩko maku. Na rĩu Jehova, ndahoera andũ aku Mwathani atĩ mweri wa 11 nĩ tũkũgĩa na hinya, nĩ tũkũgĩa na gũtaũkwo. Gĩathĩ kĩu twarĩa, kumbũra kũu twoimbũra, nĩ tũkũgĩa na hinya na nĩ tũgũthiĩ na mbere Mwathani tũkĩonanagia hinya waku na ũhoti waku. Ngumo na ũgocira ũgũcokerera, na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, Mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Mwathani agocwo. Amen. Tondũ tũigua kiugo kĩa Ngai ta ũrĩa kwendete tũigue ndũmĩrĩri yake, nĩ arathime pastor kũrehe ndũmĩrĩri yake na horo na njĩra nene. Amen. Ihinda maya namo tũkũruta iheo iria Mwathani atũhete. Kũnyua kũruta na bahasha rĩngĩ marute na kasha. Amen. Sign GWC nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Bahasha ciĩ haha, mũndũ kwenda bahasha. Tũkĩrutaga mũndũ uma na wĩira, no kĩarute wĩira, no kĩine rwĩmbo, na ihinda rĩu narĩo no ihingũre. Karibu. Kĩine rĩa chorus. Yesu wĩ gĩkeno gĩakwa,
Jesu wigikeno giakwa Jesu wigikeno giakwa tondu nowe yuke tuikarage nawe yuke tuikarage nawe yuke tuikarage nawe tondu nowe Yesu wi mwihoko wakwa Yesu wi mwihoko wakwa Yesu wi mwihoko wakwa tondu nowe ayuke tuikarage nawe yuke tuikarage nawe yuke tuikarage nawe tondu nowe mwega. Amen. Kaiturugamire na pastor Catholic na kirathimo kuno muthenya wa giathi. Karibu pastor. Hallelujah. Baba nĩ twagucokeria ngatho mahinda maya ma mĩarahuko ya ũmũthĩ nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa indo iria ciarutwo nĩ andũ aku Mwathani nĩ ndacirathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nayo mĩhuko ĩrĩa cioima ũromacoka na thutha ũmongerere ingĩ nyingĩ Mwathani nĩ ũndũ ũroiga we atĩ kĩrĩa mũndũ ahanda nĩkĩo agethaga Baba ũrokĩmarathima riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro rĩao ũromarathima makũmbĩ-inĩ mao Mwathani na arĩa mangĩkorwo matanakũhe nĩ tondũ matiuma na gĩa kũruta ũromaiguĩra tha na ũrocoka kũmahe Ngai ithe witũ ngĩhoera andũ aya nĩ ndaririkana ona mbahaca ĩrĩa ĩrutagwo nĩ andũ aku o mweri ĩrĩa twagwo nĩ kũrathima kiumia kĩrathirire nĩ ndarathima andũ acio othe Ngai arĩa manerutĩra nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩa Ebeneza makarutaga mbeca cia oro mweri nĩgetha Ngai witũ kĩgongona gĩgakĩka ndĩrakĩhoya Mwathani atĩ nawe maitho maku matũre mamacũthĩrĩirie maitho maku matũre mamonete Ngai ũkamahatũraga hatĩka-inĩ Mwathani nĩ ũndũ wa kũruta indo ciaku nĩ ũndũ wa nyũmba yaku Ngai nawe ũrogĩtũra ũmonekagĩte ũromatongoragia Ngai witũ na mũtongorerie ũrĩa matangĩonwo nĩ ngoma kũrĩa ndaimono ingĩũka imathengereire Ngai witũ maheage njĩra ya rĩũrĩro ngoma angĩgoka na njĩra ĩmwe reke ũkamũingata na njĩra mũgwanja na nĩgetha andũ aku macoke kwĩhotanĩra nĩ thengio Ngai nĩ twagũcokeria ngatho ona nĩ twakũrathima ndakĩmarathima andũ aya makiumagara ndoiga nĩ arathime kiumia gĩkĩ gĩothe Ngai kũrĩa mekũgerera Mwathani mawĩra-inĩ mao Ngai wakwa ndoiga ona mangĩrumwo matingĩrumĩka Mwathani ona mangĩenda gwĩkwo wega ũru ndũngĩmakinyĩra Jehova Ngai mangĩrumwo nĩ mũndũ kĩrumi kĩu gĩtingĩnyitĩrĩra Baba nĩkĩo ndamarathima na ndoiga atĩ ũthiũ waku nĩ ũkũmarĩra Baba nĩ ũkũmarĩria gĩthithi gĩaku Ngai nacio njĩra ciao nĩ igũtuĩka nũngaru ũrokĩmeka wega mahinda-inĩ maya Ngai ũromarathima na ũromaririkana nĩ ũndũ twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene amen amen Ngai amũrathime na mũthiĩ na thayũ.